Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mbere rĩa Samueli kenda kamwari ka ĩmwe nginya ka inya, ga 17 nginya ga 19 na 10 kamwari ka ĩmwe. Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ ũmwe warĩ gĩtonga na warĩ igweta wetagwo Kishu, wa mũhĩrĩga wa Benjamini. Aarĩ mũrũ wa Abieli na mũcũkũrũ wa Zeroru, wa nyũmba ya Bekorathu ĩrĩa yarĩ rũhonge rũmwe rwa mbarĩ ya Afia. Nake aarĩ na mũriũ wetagwo Saũlũ, mwanake warĩ mũthaka mũno. Saũlũ aarĩ mũraya gũkĩra andũ arĩa angĩ othe a Isiraeli, na gũtiarĩ mũndũ ũngĩ mũthaka bũrũri-inĩ ũcio wothe kũmũkĩra. Na rĩrĩ, ndigiri imwe cia Kishu nĩciorire, kwoguo agĩkĩĩra Saũlũ mũrũwe atĩrĩ, Oya ndungata ĩmwe mũthiĩ mũgacarie ndigiri. Nao magĩtuĩkanĩria bũrũri wothe ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu, na ng'ongo ciothe cia Shalisha, no matiacionire. Ningĩ magĩtuĩkanĩria ng'ongo ciothe cia Shalimu, no ndigiri itiarĩ kuo. Magĩcoka magĩtuĩkanĩria bũrũri wothe wa Benjamini, o nakuo matiacionire. Hĩndĩ ĩrĩa Samueli onire Saũlũ, Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, Ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ndĩrakwĩraga ũhoro wake, nĩwe ũgaathamakĩra andũ akwa. Nake Saũlũ agĩgĩthiĩ he Samueli o hau arĩ kĩhingo-inĩ akĩmũũria atĩrĩ, Ta njĩĩra muoni maũndũ aikaraga kũ? Samueli akĩmũcokeria atĩrĩ, Nĩ niĩ we. Thiĩ mbere yakwa twambate handũ harĩa hatũũgĩru hathathayagĩrio. Nĩ mũkũrĩanĩra na niĩ ũmũthĩ, rũciũ rũcinĩ nĩguo ngamũcokeria ciũria cianyu ciothe, njoke ndeke mwĩthiĩre. Nake Samueli akĩoya cuba ya maguta ma mĩtamaiyũ, agĩitĩrĩria Saũlũ mũtwe, akĩmũmumunya akiuga atĩrĩ, Mwathani nĩagũitĩrĩria maguta ũtuĩke mũtongoria wa andũ ake a Isiraeli. Nĩũrĩathaga andũ ake na ũmagitagĩre kuuma kũrĩ thũ ciao. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩmenyithia kĩa atĩ Mwathani nĩagũthuurĩte ũtuĩke mũtongoria wa andũ ake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 21 narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani, mũthamaki nĩakenetio nĩwe nĩ ũndũ nĩũmũheete hinya. Mwathani, mũthamaki nĩakenetio nĩwe nĩ ũndũ nĩũmũheete hinya. Mwathani mũthamaki nĩakenetio nĩwe nĩ ũndũ nĩũmũheete hinya, nĩ mũcanjamũku nĩ ũndũ nĩũmũhootanĩire. Nĩũmũhingĩirie ũrĩa erirĩirie na ngoro yake, na ndwagĩte kũmũcokeria ũrĩa akũhoete na mĩromo yake. Icokia, Mwathani, mũthamaki nĩakenetio nĩwe nĩ ũndũ nĩũmũheete hinya. Nĩũmũrehithĩirie irathimo nene, na ũkamwĩkĩra mũtwe thũmbĩ ya thahabu ĩrĩa njega mũno. Aakũhoire muoyo, nawe ũkĩmũhe, ũgĩkĩmuongerera matukũ maingĩ. Icokia, Mwathani, mũthamaki nĩakenetio nĩwe nĩ ũndũ nĩũmũheete hinya. Riri wake nĩ mũnene nĩ ũndũ wa ũrĩa wee ũmũteithĩtie, Nĩũmũheete ũnene o na igweta. Nĩũmũrathimĩte na irathimo cia gũtũũra nginya tene na tene, na ũgatũma aikarage akenete nĩ ũndũ wa gũkuonaga. Icokia, Mwathani, mũthamaki nĩakenetio nĩwe nĩ ũndũ nĩũmũheete hinya. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Mwathani nĩathuurĩte ndehe ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa athĩĩni, na ngohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. Aleluya, Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko, igĩrĩ, 13 nginya 17. Yesu agĩthiĩ rĩngĩ ndere-inĩ cia iria rĩa Galili, nao andũ aingĩ magĩũka kũrĩ we, nake akĩambĩrĩria kũmaruta. Rĩrĩa aathiangaga o ũguo, akĩona Lawi mũrũ wa Alufayo aikarĩte wabici-inĩ ya kũrutĩrwo mbeca cia igoti. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, Nũmĩrĩra. Nake Lawi agĩũkĩra akĩmũrũmĩrĩra. Rĩrĩa Yesu aikarĩte kwa Lawi mũciĩ akĩrĩa irio, etia a mbeca cia igoti aingĩ na ehia arĩa maamũrũmĩrĩire magĩikarania na Yesu hamwe na arutwo ake. Rĩrĩa arutani a watho a gĩkundi kĩa Afarisai monire Yesu akĩrĩanĩra na etia a mbeca cia igoti na ehia, makĩũria arutwo ake atĩrĩ, Ararĩanĩra na andũ ta aya nĩkĩ? Nake Yesu aigua ũhoro ũcio akĩmeera atĩrĩ, Andũ arĩa makoragwo na bata wa ndagĩtarĩ nĩ arĩa arwaru, no ti arĩa matarĩ arwaru. Niĩ ndiokire gwĩta andũ arĩa athingu, ndokire gwĩta arĩa ehia. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũrorere wa Ngai wa maũndũ nĩ ũtiganĩte na mũrorere witũ, o na gĩthimi gĩake gĩtihana gitũ. Gĩtũmi nĩ tondũ Ngai aroraga ngoro, akamĩthuthuria na akamĩhaarĩrĩria nĩgetha yamũkĩre rĩĩtana rĩayo. Saũlũ nĩarũmĩrĩire ũhiũ wa ithe ũrĩa worĩte, na ĩno yarĩ njĩra ĩrĩa Ngai atemete nĩguo Saũlũ acemanie na Samueli, ndungata ya Mwathani, ĩmũitĩrĩrie maguta ma ũthamaki. Nake Mathayo, ũrĩa wetwo Lawi, akĩroka wĩra rũcinĩ, ndamenyaga atĩ nĩarĩcemania na Yesu na ũtũũro wake woe mwerekera mwerũ. Mĩbango ya Ngai nĩ ya magegania, na tũngĩmũthikĩrĩria, tũmwĩtĩkie na tũmwĩhoke, tũhere mehia maitũ na tũmũcokerere, nĩarĩtũtambũrũkagĩria mũbango wake o mbere ya maitho maitũ, na no agere njĩra o yothe agĩũka kũũhingia. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ, wĩtĩkia witũ.